Thengiũ mũno Ken wa kũraya. O toguo watarĩria mwĩroreri wa Inooro TV, tũrĩ gũkũ kĩharo-inĩ kĩa Jamhuri kũrĩa kũrĩ na monanio manene ma ũrĩmi na biacara ma Nairobi, ma gĩkĩro kĩa bũrũri na kĩmabũrũri. Monanio maya makoretwo magĩthiĩ na mbere koragwo magĩtabanĩrio oro mwaka oro mwaka rĩ, atĩ ti gĩa kũhũthĩka tu hĩndĩ ya monanio tu, atĩ nĩ kũrĩkoragwo monanio maya kana gwĩ kũndũ kwĩna maũndũ marathiĩ na mbere mũno nĩ ũndũ wa gũkũria wonjoria na ũthundũri, na nĩkĩo ta rĩu mũthenya wa ũmũthĩ hakuhĩ na haha ndũgamĩte, Ken wa kũraya, nyũmba ĩno nĩ nyũmba ya kũrĩa onjoria kana kambuni ngũrani mangĩũka makorwo magĩka kĩndũ gĩtagwo exhibition kana kuonania indo iria mathondekaga. Na nyũmba ĩno nĩ ĩmwe ya kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ mĩhang'o ĩrĩa Deputy President agũkorwo agĩtwarithia ĩgũkorwo arĩ kũrugũria nyũmba ĩno, nĩgetha hihi rĩrĩa ũiguaga tarĩ rĩngĩ onjoria makĩrwo kambuni na ĩna monanio mana kũna, kambuni na ĩna monanio mana kũna, rũhonge rũna rwĩna monanio mana kũna, monanio ta macio magakoragwo magĩkĩka gũkũ nĩgetha mwaka wothe ũgĩthiĩ na mbere gũkũ kĩharo-inĩ gĩkĩ maũndũ ma ũkũria na wonjoria na ũthundũri magakorwo magĩthiĩ na mbere. Nĩ wega kũririkania monanio, kũririkania mwĩroreri wa Inooro TV atĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 2 monanio maya ma ũrĩmi matikoretwo magĩthiĩ na mbere, na koguo rĩu marũgamĩtio mwaka wa 2019, 2020 na 2021 gũtiarĩ na monanio maya nĩ tondũ wa mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19. No mwaka ũyũ nĩ magĩcokereirie na magacokereria na mũrurumo mũnene. Tũkĩaranĩria na ũrũgamĩrĩri wa monanio maya a rũhonge rwa ASK, magatwĩra atĩ maũndũ marĩa monete mwaka ũyũ na ũthundũri na ũkũria maũndũ-inĩ ma ũrĩmi na wonjoria nĩ maũndũ mega na manene. Na tondũ monanio maya no magũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere, ũmũthĩ arĩ nĩ mũthenya wa gatatũ, magũkorwo magĩthiĩ na mbere nginyagia mũthenya wa kiumia rĩrĩa makahingwo. Akenya nĩ makĩnyitĩtwo ũgeni nĩgetha magĩũke mathome maũndũ ngũrani ũhoro-inĩ wa ũrĩmi, ũhoro-inĩ wa biacara, ũhoro-inĩ wa ũthundũri na ũhoro-inĩ wa gũgĩkũria. Macio no mamwe ma marĩa tũragĩkũharĩrĩria, mwĩroreri wa Inooro wa TV, kuma gũkũ kĩharo-inĩ kĩa Jamhuri monanio-inĩ maya na gũgĩkinya thaa hwaĩ-inĩ. Mohoro-inĩ maitũ ma thaa 1 na thaa 3 cia ũtukũ nĩ tũgũkorwo tũgĩkwĩra mangĩ marĩa magũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere. Wa kũraya.